Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mwiroreri wa Mugikuyu riria kinya ithaa riria ngukwirire hau kabere ni tondu ni ngukwirite ithaa riria kinya ni ngukorwo ngikurehera muhunjia na muhunjira twinake oimite kuria kaunti ya Naikuru na ni agiukite nigetha aturathime na ni ngwiraga ati riri ni ithaa riria twitaga ithaa ria kirathimo na nikio ngwiraga ati ugaikara hau ugeterera ni tondu to mugate wiki ungituria mundu muoyo no kiugo kia ngai no gituria mundu muoyo kiugo kia kina muhunjia muthenya wa umuthi no ko nikio gigukuhe mwihoko wa guathiru wa guakinya muthenya wa rucio kana wa guthii na mbere na muturire waku ni jitabu makombe pilot ina tafarira nayo itagwa gukenga kenga na ikuhege mwihoko na kirigiriro na igatigirira ni wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni kuririkanagia ati ungienda kwaraniria na ithui urathii kwa Facebook ukarora page itagwo Gikuyu Television na muhujira dena aketa ku Pastor David kuma Naikuru na aketu kirikiriria ni njwi no egutwira hihi tungera kumunyita ri tungimuona ku kana hihi niko ahujagia kana niko onekaga no mbere ndaya nyambe ndimunyite ogeni ndamunyite ogeni ni egukugeithia tumumenye hanini na tuicoke tuigue kiugo kiria atuharirie muthenya wa umuthi Pastor David. Yes. Kwaratia. Kwa mwono. Mwadhani ya rogosho. Kumiyo Jesu mwono wa gai. Amen. Amen. Wewe karibu mwono wako wa Gikuyu TV. Asanti. Maedake na nitodo wako ujerera. Neguo. Na gai ya gikura adhime nitodo wako madhafari ya yodhe ewa wako wako wa Gikuyu TV. Amen. Kwa mwono ya kura adhime mwono. Amen. Nitodo udoshio neodo mwa wago wekawega. Neguo. Na mwodo wekaga wega ni aladhima guo. Amen. Yetikila wako wako wa Gikuyu TV. Amen. Niko tuitu wale wako wekawega. Neguo. Uwo nye dabaku gaga ya kura adhime. Amen. Thank you mwono. Nine damu kila kila adhimo. Amen. Amen. Yes. Thank you mwono. Na nigutwira Naikuru kuhana atia. Naikuru gutire na uru. Naikuru kwina thayo. Ngai ni atwikite wega. Nituonete mawiko ma Mwathani. Nituonete hakuhi na ithue. Nituonete agituika maundu ma utugi. Amen. Uguo Naikuru gwi thayo. Na riria ngukaga ni heirwo ngeithi nyingi mwono. Kuma gwitu njiarwo kuria njiarirwo na kuma nginya kundu gwitu Naivasha andu ni manjirite ndakinya gwa Gikuyu TV ngeithanie muno. Thank you muno. Amen. Nitwamukira ngeithicio. Amen. Na riu nawe ngwenda urore kamera yaku niguo getha ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV undu ucio nigetha tugithie na mbere niguo nindakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV ngai wa muoyo akurathime muno ni tondu wa kwirorera gibindi giki nyumite itura ria Naikuru o toguo maigua njitagwo Pastor David na guciarwo njiarirwo kundu gwitagwo Njoro itura ritagwo ria Naici kuu nikuo mami ari na nokuo aciari othe mari kuo Okay, thank you mono Pastor David. Amen. Na no wega gukira mwiroreri ni tondu nduri mugeni mono guku. Niguo. Ni ukite guku. Hedegi. Niguo. Na ntago kiuga ungithie kundu ria mbere no cere ringi. Kuga kundu kugo nawe ni gwatwikire gwa kirathimo. Niguo. Ndereine waku. Koguo ngakenera ngai mono na ngagoca ngai. Niguo. Ni tondu wa gutuhe murata. Tondu mundu woka kundu na aiga ni ekwenda gucera ringi. Niguo. Mundu ucio ni murata. Niguo. Na ni jugaga andu niyo indo na uria athi na mbere ukiongagirira arata ukamenya noguo rongerera indo niguo tongorongerera noguo tongora ingiha noguo ni ndagitika muno niguo uka guku ringi niguo na ndakiona urata ucio no turathi na mbere tukirimagira amen na no aturathimire muno hindi ria wari guku no mbere iyo ri utanaingira kiugo-ini ri niguo no twende tumenye hanini he kiugo ingienda uhe mwiroreri gia kirigiriro niguo na mwihoko nigetha tuigue atiriri ni maundu mariku wanagerera utanerugamia kimuturire niguo tondu hihi andu aria maratwirorera ri ni matwiroragira mageciria ahunjia ni andu maciaragwo mari ahunjia na magakura wega muno matari thina no mo monete niguo makagia kanitha na makambia kuhunjia niguo no nyende riri utugutirie karugano kanini ni tondu mundu wi haria uratwirorera ri niguo amwe ao ri ni mahinyiririkite niguo magakua ngoro niguo makona ta ngai amathuire niguo makona ta ari o merekeirio njira ya thi guthira riu bwana makumbi aha uhoro wa uhunjia uhunjia ni wira wa ngai wikiritwo wikiragwo ni ngai we mwene thiini wake kugerera kuria mundu akoragwo agereire na hakwanie kiumbe ni ngereire maundu-ini maritu ni tondu ndiagiciarirwo ndi muhunjia
na ogwo murona ri demokorino ndia ciaritwo demokorino wito ne gwa kanitha wa gathureki tono kuo mami agithoma nginyo muthi ni ne gwitwo ndetirwo na mugambo na ngiamba ngirega uhoro riku ucio uhoro ucio tondu maundu macio tutiaki moithwe tondu ni ndathoma kanitha wa gathureki ni ndaugite kirira ngahingurirwo na ngajia kwamukira no riu ni ndajia kuigwo uhoro ndiraheo naguo uhoro ndatwarira mami ndauwi riu hagikinya handu ngai agituma ndungata nginya gwitwo mucie turi aingi tuciaritwo turi aingi tondu turi andu mugwanja na nini ni mwanake uria mukuru uria muiritu niwe mukuru fiu riu hai mwana nini nini mukuru no ndungata iyo yatumirwo ni ngai okire akinjita na ritwa riakwa na tumira roru ri augire ni uyu na ni gwakiri na uritu ni tondu kwari ona bara no ni ngikenagira ngai ni tondu niwe wanjitire na kunjita kuria njitire ri ni njukite ngerete maundu-ini maingi muno ni tondu utungata wa ngai nduoyagwo uguo gutuika muhunjia ti ume uguo asa mbegu iyo ngai ikirite thiini waku ri ingigakura ni ri changamoto ni ri kugiginyana na yokamirimira kungi ugacokagio na thutha kwenja hindi ria mundu arikia gwitikia mwathani aheagwo matuko na hakoragwo he haritu muno kuringana ni wetikia mwathani wa mbere ni wamba weherera gikundi kiri wari nakio kiarata riu hau naho riu ugahana ta wa tengwo no ti gutengwo wa tengwo ni guthurwo wathurwo ni ngai waigwoka kando riu wanjia gukuhuthira riu we mwene na wandirikania handu ta nyambe ngutinie hanini ndororeire mutongoria wa bururi muthenya ungi araragia ni tondu wa arahurana na ungumania ni thirikari iteire kuhurana na ungumania ni horo wa aiga atiriri ni tugute arata ikomaka ngai ni egutuhe arata angi arata angi ndanyitithania na hau ati hindi iria wetikira mwathani niguo na wambiria gutungata kuri andu monaga ati ni ta mutu urathuka ni ta uramenya uria ureka ti ta watauka ni maundu ni ta kindu wahuthirite riu kirarurumuka riu uguo no taguo no ni ngenagira ngai ni tondu wa hi aria twari nao hindi iyo riu umuthi uyu ni manyonaga uria ndariĩ riu ni mokaga makauga atiriri ui na rikorwo twitikirie riria Daudi etikagia hindi iyo ndietagwo Daudi ndetagwo Joni tondu ndabatithirio Daudi ndoka gwakori gwakorino riu manjoeka Joni riu mugaa riu korwo ndekorwo na ithuĩ twahonokire riria kajoni ahonokaga ri undu ucio ni ungiri mwega muno riu makompea maica maria njikarite na haria ngai andwarite uguo makona atiriri ota mateire no twacemania nao aria twahota kwaraniria nao ni ndimekiraga hinya na ngamera atiriri kwa mwathani gutire kindu kwagaka kwa ngai ri kiria giothe uhoyaga ngai wa mbere wirutire mwiri waku tondu niguo ciugo cia ngai irauga wambe witikire kwihotha hari ngai ucio nigetha wambe umutungatire ni tondu riri mutingihota gutwarana andu eri mutari kariko asa ngai arauga kuhiririai urirai mucukani nake ni akumuri ukai nigetha munumirire na kiria giothe murihoyaga hatari nganja ni ndimuheaga uguo nani hindi iria ndarikirie kumenya undu ucio ri ni ndakenire ngimenya nja ya ngai gutiri kirathimo gutiri kirathimo kirathimo gi kwa ngai ni nani ngitua matua gutura kwa ngai uriku kwa ngai ucio thengi muno mutungatiri niguo na riu ni ngwenda tuhunjirie niguo na utwire ndumiriri ni tondu hindi iria twarikanire ni uguka guku ri kuri ndumiriri iria ni uroririe ngai nguthii kwira andu aku atia nake ngai hari undu arekirie thiini waku niguo na riu ndumiriri iyo niyo ndirenda nie na mwiroreri tukorwo tukimiigua nigetha tugie na mwihoko na kiirigiriro andu aya ndimeraga atiriri rucio rwao ni rwega kuri umuthi uguo umuthi ri ona no ukorwo hihi aikarite nyumba ni tondu ndarona gitumi nginya gia guthii kanitha-ini no ndire tukirikia tabarira ya muthenya wa umuthi aime nyumba na eharirie thii kanitha niguo ni tondu kwa ngai gutiri uguo watwira kwa ngai gutiri hathara gutiri hathara na gutura tungatagira ngai na gutura kwanja wi muhonoku kuhonoka na guthura mehia
undu ucio no wabata muno tondu we mwene ni ugamboka eguna tondu we hi urehaga gikuo niguo ugwe ndi we rehera we hi ri uyagaira muoyo we kiumbe tondu muoyo ri mwathani arauga tiriri we hau muromoini uri o mokoini maku tondu riria wake hi thiri ukigaira gikuo niguo no riria wetikira gutuika muthingu na guthiana njira cia mwathani iria thanite ukigaira muoyo wa tene na tene thank you pastor niguo ingira kiugaini niguo Togo mama de ko thini waifu kuri athamaki wa mbere njoi ni uguthomera maiga madiko thini waifu kuri athamaki athamaki wa mbere ithatu twabia kamuhari gakana athamaki wa mbere ithatu niguo okay ni hede da higora biblia yakwa athamaki wa mbere ithatu niguo na twabie kamuhari gakana okay hede mwe muthamaki agithie Gibeoni niguo kurutira igongona kuo niguo ni undu kuu ni kuo kwari na handu hatugiru niguo haguthaithirwo haria hekirirwo muno niguo mbere iyo kuu ni kuo Solomoni arutire magongona ma njino niguo ma nyamu ngiri imwe niguo Mwari wakatano kai gatiriri. Nake aliku Gibeoni. Neguwa. Mwadhani akimumerira utuko kiroto ine. Neguwa. Akimoria atiri. Ukweda goheki. Ukweda goheki. Wabele oyo ino nedu gata adai. Ego eto Suraimani. Niazie kulutera gai igogona. Kweko udo kwegina kwege kwa ruta giro magogona. None hali hado hamu heta kwa Gibeoni. Na hao leo hali hato ugeru. Na hamenye keta muno nane hede tole adu. Aige muno nudu wagozi kulutira Jehova magogo. Magogona. Na ke gaize wito. Hedele kie kuluta igogona le ule. Mande komba uga tirele. Na ke Jehova ke mumelila otuko. Na kiroto. Ake mori ya tirele. Ukweda. Gweke. Gweke. Amen. Amen. Hau ni ohoro ri. Ukwenda nguheki. Tendere tuigwe. Akiuria ukwenda nguheki. Niguo. Aya mwari wa gatatu tukaiga atiriri. Nake Solomoni agicokia atiri. Niguo. Niwatuire wikaga baba Daudi. Ni. Ndungata yaku maundu manene ma utugi. Niguo. Ni undu we ari mwega na wihokeku. Niguo. Maundu-ini make mothe hari we. Hari we. Ninge ona riu no urathie na mbere na kumwikira o maundu macio ma utugi niguo na ukamuhe muriu uria umuthi utuikite muthamaki ithenya riake niguo uguo mandiko maratumenyithia tiriri Suleimani ni onete maundu maria ngai ekagira ithe Daudi uguo ni onete magegania ma ngai uria ngai ekaga na kana ni akumatara na ngacoka kago ole riu ona riu niĩ ri no wĩkĩte baba wega tondu gĩtĩ gĩkĩ gĩothe makire ni ũhete niĩ ndĩ mũriũ tondu kwarĩ na andũ aingĩ kũngĩathurĩtwo no riu nĩ amba kuona atĩ he gĩtĩ gĩothe makire anengeretwo nĩ nga nĩ ngai nĩguo arauga mũhari wa mũgwanja tondũ arauga atĩrĩrĩ na we mwathani ngai wakwa nĩguo ũnduĩte niĩ ndungata yaku mũthamaki ithenya rĩa baba Daudi nĩguo ndĩ o mũndũ mwĩthĩ nĩguo na ndingĩmenya gwathana nĩndingĩmenya gwathana ngai ndarĩ atĩ kũrora mĩaka ansa ngai ya gũthura ngai abatario nĩwe Bwana makumbĩ ndarĩ kĩndũ athura ndaroraga atĩ umĩte wamba rĩrĩkũ ansa ũkaga gagũthura ona ũrĩ mũnini tondũ Daudi wa mbere amũrirwo rũru-inĩ nĩguo nĩ Jehova nake Suleimani nĩ waigua haha mũriũ oka nake athurwo natuo mũthamaki arĩ o mũnini arĩ o mũnini na rĩu arathurwo nĩgetha atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli ũguo bũrũri mũgima kana thĩ yothe no nĩ mũni nĩ mũnini nĩ mũnini no rĩu harĩa nĩ magĩa kĩrĩko na ngai ngũheki ngũheki na rĩu tondũ nĩ amba kũheo gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ he kĩndũ kĩngĩ to ũthamaki ũyũ tu he kĩndũ kĩngĩ arabatara nĩguo he kĩndũ kĩngĩ ta thoma ũigue ũhoro ũcio nĩ mwega mũno ũrio nĩ ngai ũkwenda ngũheki ũkwenda ngũheki nĩ ũndũ mwega atĩa tũmũhari wa mũhari wa kana no kaiga atĩrĩrĩ nĩguo ningĩ ndĩ gatagatĩ ka andũ arĩa we mwene ũthurĩte matuĩke aku nĩguo andũ aingĩ ũũ atĩ
matingitarika nigo nyundu ucio ni ndungata yaku nigwa kuhoya uhe rugi wa ngoro hotage gwatha andu aku nigo na ningi hotage gukura na wega na uru ni ndu ri ingi kihota atia gwatha andu aya aku aingi u nigo uguo wa mbere ndana bagukenukira uthamaki uyo aranengerwo tondu no unengerwo uthamaki o wothe ukurwo utari na uge wa ngoro ni u wambire kuhoya ngai riu nie he uge na ndanetia ngari ndanetia icio ndanetia nyumba ndanetia ona maundu macio mangi monagwo na maitho mundu akeririria ri ndari handu amona amba kwira ngai he uge wa ngoro na nigetha ngihota gwikarani na andu aya ri ikaranie nao ndi nao ndina uge mwari wa ikumi ukaiga atiriri nake mwathani agikenera ihoya riu Solomoni ahoete ngai we mwene akirikenera nilera ngai ni akenagirira mahoya amen ngai ni akenagirira ihoya riaku amen uhoyaga urongoretie ati undu urahoya ngai hatari nganja hari ngai ucio utaguthanganiria ni undu igua mwathani amumirire kiroto-ini hari unyite ngai ni aragiria andu ake kiroto-ini no ni kuri andu mapuza kiroto ukarota kiroto na ndumenye atiriri ni uhoro uriku ucio nguheagwo niguo ona uhoro ucio ngitumi kiaguo ri umake ngai no ke akuhe uhoro na kiroto na age gutindirira uhoro uriku ucio na ruga gatiriri niki mwathani ndirathinika no ni okire utuku no waga uconnect nake kiroto i kiroto ini amen amen mama ukienda wigwe he tu mwari wa 11 mwe niguo angikorwo ni hindi mwiroreria nyitanira na ithetu murikanie ni athamaki wa mbere niguo ithatu na riu tukinyete mwari wa 11 mwe niuma angikimwira atiri tondu wahoya ugi wa gwathana na kihoto niguo handu ha kuhoya wongererwo matuku maingi niguo utonga ona kana thu ciaku ininwo mwari wa 11 ekaiga atiri nindakuhingiria uguo uhoete haleluya nindakuhe ugi mwingi niguo ona umenyi wa maundu niguo ati gutire kwagia mundu ungitawe niguo ona ningi gutikagia ona gutikagia ngai niguo ihoya rire Suleimani ahoya auga riu ni nindakenera undu ucio riu ni ndakuhe kiu ukuhoyaga riu ungicoka ugacoka ukaigua atiriri ona Jehova riu ni uga kumuhe kiria atekuhoete kiria ategwetetie guo niguo ciugo cia ngai irauga uguo ngai agithima ngoro ya mundu ngutu Suleimani uguo no muthi uyu ri Jehova ni athimaga ngoro niguo tondu auga atiriri ndunahoya wongererwo matuko ma gutura ona ndunahoya atiriri uninirwo thu ciaku tondu thu ciri okuo tondu kuri mundu uthiaga kuhoya ukaigua ihoya riake riothe riria ngai ni naya aya madigise madigise na ciugo no cio irauga atiriri ati nani ni ngakwarira metha gatagatĩ ga thũ ciaku riu thũ cieherarĩ metha yaku na ngai ĩrĩa ĩkarwo ĩkarĩrwo ũguo ndũko haleluya riu ciugo cia ngai irauga atiriri ni wahoya kĩndũ gĩa bata tondũ wahoya kĩndũ gĩtangĩbutha niguo ngai agĩcũthĩrĩria akĩona atiriri ngoro ya Suleimani ndĩrĩ indo-inĩ ndĩrĩ maũndũ-inĩ maya ma ndũire ngoro yake ĩ ũhoro-inĩ wake na ngai connection yake na ngai ũguo ndendaga kuma kaba-inĩ ya ngai we mwene tondũ nĩ aingĩ mũno riu ngai akumĩrĩire no menye nĩ ngai wakumĩrĩra akwĩra hoya kĩrĩa ũkwenda aingĩ no gũkĩe ũtararĩkia kwĩra ngai kĩrĩa yani ũrenda kana angĩ magatukanĩrwo nginya makarigwo nĩkĩ mekũhoya nĩkĩ mekũhoya kana tiguo ũhoro ũcio nĩ wa ma no atĩrĩrĩ ciugo cia ngai iratũmenyithia atĩrĩrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wahoya ũndũ wa bata ona kĩrĩa ũtekũhoete niĩ nĩ ndakũnengere ngai akĩmũhe kĩrathimo kĩnene Suleimani akĩgĩa indo nyingĩ niguo no wa mbere ambĩte kũheo ũgĩ tondũ korwo ahoete indo icio atarĩ na ũgĩ no ciatũhũ no ciatũhũ ningĩ mũno mahetwo indo no matirĩ na knowledge ona ũgĩ wa ũngai
ta mwana ora muitangi ambire gwetie indo handu ha etie uge ambe etie uge uguo ri indo cia athie ri cikianange kaigigatia cigithira riu ni acokire akiririkana no ndirikani mandiko mau na ndimendete muno tondu ni manjikagira umiriru ni tondu ngai ndateanaga niguo o turia muciari nake atangite mwana uguo noguo nake ngai atateanaga tene na te na tene Oguo ni gucigo cia ngai itarie augire nie ndarutire murio wako wa mumwe nigetha muture muoyo oguo ngai tiga uria wagwite tiga uria wagwite oguo cigo cia ngai kamenyithia tiriri tucoke horo ini uyu ati Jehova agikenera undu ucio na ake akimurathima na akimwika wega tugukinyetie ikumina ikumina igiri Ona ningi ningukuhe kiria utekuhoyete ucio ni muhari wa 13 riu. Niguo. Ona ningi ningukuhe ona kiria utekuhoyete. Utekuhoyete. Ningukuhe utonga ona gitio. Ona gutio. Na gutikone ka muthamaki ungi tawe. Tawe. Uturaine waku wothe. Niguo. Ninge ungithie na mbere na kunjathikira niguo na kuhingia mawatho na maathani makwa ta uria thoguo Daudi amenyerete gwika niguo ningukuingiria matuko maku maku amen haleluya uguo ri hanye ni ongerero utonga asoka ongerero kindu gitagwo gutio ni tondu ni kuri mundu mutongu no ti mutie gitio kiuma kwi ngai wona mundu uratio ni ngai umuteithitie niguo uguo ni gucigo cia ngai irauga wona mundu uratio ni ngai uramuteithia niguo ngai akiuga tiriri ni gukuongerera nginya matuko ma miaka yaku kana tiguo niguo niguo maandiko marauga matuko ma miaka yaku ri ni ngumiongerera ni ngumongerera ngumongerera na muhari wa 15 ri tondironio ndagika citu ri twatigia 5 ri niguo ukaiga atiriri nake Solomoni agiukira toro agikimenya ati ni ngai wa mwaragiria na njira ya kiroto niguo thutha wa uguo agithie Jerusalemu agikiruga mahakuhi na ithanduku ria kirikaniro kia mwathani niguo akirutira mwathani magongo na majino niguo na mathayo niguo agicoka akirugitheria njama ciake ciothe iruga niguo uguo ri arikia uguo ri maundu ini macio mothe ri akiarahuka toro o rimwe agitauka na akigutuka ati ni Jehova ukumwarage ukumwaragiria akiambata rua kiuma hau agithie haria ithandu kuria mathaniria riari riakirikaniro riu nigetha riu hau naho ri nomenya ni akwiriria riu ithandu kuria kirikaniro riu hau riu ni magomane na hinya wothe wa murungu mwene hinya wothe riu nigetha amukire kirathimo kiriku kiu tondu ngai ni acira kumurathima amen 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 uguo undu ucio ni ungenagia muno na undu ucio ni wina kirathimo ni tondu ni ingi muno mendete ati ona ngiuria ukiri ukwenda uma na kihoto ni atiriri aba umathe uthamaki wa ngai mbere na niguo ciugo cia ngai irauga thiini wa ibuku ria mathayo ithathatu kamuhari gathate thiri na nonge atuhutiria hau kamwira ndikitio ithathatu kamuhari gathate thiri na na kindu kingi kia ngania ri niguo ni haha iruga arugithia iruga riu Ini adu aya gelo na adu ike me ko ega ri mari kana gero ni undu cio akure makona ta me kuharira irugaine no kindu gi gwitu iruga ni kindu kia fata muno ni kindu kia fata muno ngai angi gwikira ka undu ri niguo ita andu mucokie ngatho murianire mucokie ngatho hindi ria andu maria kanyamu kaimite muhuko waku niguo ni hari kirathimo wa mukagira ona ciugo iria maragia gutire mundu urathimaga muhutu niguo no ngi muhutia kaundu umuhe kanyamu mundu ucio no ari urathimwo ugu kirathimo kiria ri ni amenyire indo ciake akiamba akiruta akihe andu akiamba nao magikenuka tondu nake ri ndagire kumatariria maundu meri na matatu maria maraniirie na murungu mathayo ithathatu muhari wa thate thirie kaiga atiriri niguo no abai mucarie uthamaki wa ngai na uthingu wake niguo maundu macio mangi mothe ni ari muheaga ni ari uguo niguo ciugo cia ngai ni cia mana ni cia kinyanira ni tondu maundu maya mangi mothe ngai arauga atiriri twambe tu mathe uthamaki wake mbere wambe umathe uthamaki wa mwathani no maya mangi mothe ri ni mari
ni ari gukiragiriria amen gukiriri ni kugatiriri ni ari ukaga gikofida ma kiria gothe urafata ona kiria utetetie ona ni kiagiriria agakoha agakunagere amen ni ari handu ngenagia muno no kanjira tiriri kirathimo kiroka ni double double maana ehe riu ngai acirite gukurathima igukurathima ona andu aria maugaga ehe Nio makauga e niguo ara makauga e tire no asoko mere haya niene nie tondu uguo niguo ngeya ukora gwikire maundu mega amen amen tondu ngiathie na mbere tiga ni mathaa maitu magi kudera niguo no ni njui kanya no karioneka kangi niguo uke guku urathime andu a ngai tondu ni wa marathima muno amen na ni wa nduta kaundu hindi yo ukwanagia maandiko mau ri ma Solomon niguo akiyo ni ngai ukwenda kuheki ukwenda kuheki ri muthuri wanjiraga ati ni hari muthuri uririo kiuria kiu ni mutongoria wa mbere wa bururi niguo muthee Jomo Kenyatta muthuri ucio ri ni kuina ainaga anga handu muthee Jomo Kenyatta ari muthuri ucio akiina wega na agikenia ni muthuri ucio na ni amuririe kiuria ta giki akimuria ukwenda ngoheka uthi ni uria wari munene ri ni ati muthuri ucio ri tondu kinanda kiria ainaga nakio kiari gia gukombora ri onire anga kindu kiria kiega muno angiheo no kinanda Iwa hudagira. Ni ndamwe the Jomo Kenyatta. Ni ngwenda kodio. Oh kodio ni no. Ni kai no kya kigurirwo. Eh. Ni nyamaga hau chance kai ni akirire. Na rikoro. Aya ya tata so moni. I aho eki ndugi gwitwo u. Uge. Ah. Ko ni ni juri ugu ingeriwo. Ni ingeigire ni ngwenda. Oh jikarage eh niguo akwenawe eh gitoro state house ona ndu ndra nya datoro state house ri niguo maundu ba mangi mothe ginya kodio niyo ngamikoroko ukamikoroko riu kwenja riu ikara ta mwana wa muthamaki ni muthamaki akuritie nikio kwenda aiya horo cio nikio kiugo nikirito na nikine onene wake na kine urito wake hau no korirwo onake mwathani ri akienda uguteithia to ni ingi mana kinya hau na makaga nekanirwo thengi mwana mutungateri niguo itane ni ngoda gukohora ucoke okuria Naikuru niguo ni ngoda tutaririe haria uhunjagia niguo na ninge ni gutuhe namba ya thimu na no kiaithie andu eri niguo ni andu aingi marakwirorera niguo na andu ihota kumageithia othe andu eri kana shirika kanitha niguo kimageithia ni wa mbere ngwamba kugeithia maitu mujiari ari okuria Naisi Joro nyina amire ni ngwendete muno mami na ni jigua ni nyona yo afata muno ndi ni ati ingikwira ngai wa muoyo aragutoria matuko maingi nguonage amen wake ri ngeithia mutumia wakwa na umi wa boy ari na ikuru na twana twakwa ni nditwendete muno na ngeithie andu othe a kanitha wa Israeli Kenya Israel kuria na ikuru ona guku Nairobi kai wa moya amurathime na mwike wega thengio muno niguo riu ni tondu wa mundu urakwirora ringi haraihu niguo ende ona gugicera kanitha-ini no nyende gukorwo gituhe namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 0717 078 573 ishokere ni 0717 078 573 muhujia Daudi thengio muno muhujia Daudi niguo twakena muno na kigo kiu ri nigia kirathimo ni tondu kwi mundu utaroi niguo yake mumirira ni utuko wa umuthi ri angihoya ki angihoya ki ni tuna hoya ugi niguo andu mau mangiri ni meguka ni ndugukiririo ni ndugukiririo tondu niguo ciugo cia ngai cia twira apo tige kuhoya ngari apo takiri na ugi wayo apo tige kuhoya wira niguo na apo tige kuhoya ati broti broti tondu tari na ugi broti iyo ri kuria kindu kingigiuka no uheo niguo kindu giuke na nikio mandiko hau thaini wa ibuku riu Lea twarikiriria narĩo ya mathayo yauga twambe tũmathe ũthamaki wa Ngai mbere amen ũguo mũthikĩrĩria we ũrathikĩrĩria we ũranyona gũkũ Waiko TV ambo mathe ũthamaki wa Ngai mbere maya mangĩ mothe maragũthumbũra rĩ mwathani nĩ aramona thengio twĩ na ndagĩka ĩmwe ũrathimia andũ aya na ihoya marathimithia nĩgetha tũkiumĩre nĩguo reke tũhoe
Nega ido mo dani Jesu Kristo ito ashoki agado mudamaki wa dina wa iguru. Jehova tu inagado gawe Israeli mudenya wa umude. Netodo wa kikoyo TV gawe Israeli. Netodo no wake hea ni lefafu wa matuine negeza uhoroi ukinyagirea doa igi. Jehova urora adhima sheshenye no mwadhani. Onora adhime fafu wa matuine tafalire no ya ukega kega. Ikinyagirea adu igi gawe Israeli. Netodo ne mae makunyo tora aige mwadhani. Zaini wale tuwale ya Jesu Kristo. Amodhi igune kole watu ilole la gawe Israeli. Jehova alena mazena mwanya mwanya mwadhani. Agifafu wa matuine matire na kere gira ukea mutu ulire. Jesu uka negeza umekewe. Netodo no watu rafafu wa matune no ole turathimaga na no ole twikaga maundu mega kinyeria ndo akuthayo waku ngai umarathime no meke wega na thini wale twale Jesu Kristo twahoya ona ndige twacokia ngatho amen amen thiki muno mutungateri niguo wacoka na ikuru ageithie muno niguo ne tumendete muno amen omera no tukumecerera twale kia mugithi witu wa kia bu county kia bu kure kungitu guthie tumwetereire muno tumwetereire tukamurikagiriria njira mutikona gwaku kwena igogona ria kuruguria ria ndungata I hau itagwo Uncle Ken wa Koibe kogo gukoro hau handu hetagwo Jewel Plaza ni ho gukoro Roisambu thai nyanya agikoro ni unyendete na no wendete geithanie tucemanie kou Roisambu ngai wa moyo akurathime thank you mutungatiri amen amen santi amen.